Aikari itura ria Makwa gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu mugite otiga thibitari ya Makwa iria mebokaga netikoragwo no tungata wa kubeo ciana riu matirinogaga kuthie kunene na ũgima wao wa mwiri thutha wa kiungano kia Mpesa Foundation kuruguria mwako wa gwaka nyumba ya kubero ciana. Facility no wona yarika ni guteithiriria atumia a itura riri na matura maria marigicĩirie riria marabatara huduma kana kuheo ciana. Turacokeria andu a Safaricom ngatho muno ni kwirutira makaheana milioni 12.8 million guka gutwakira thibitari Matanĩti wing iria iguteithia aikari a guku matirethia kundu kuraihu riu rira mabatara kugia ciana. Kiungano kia Mpesa Foundation kiugite mwako uyu urio kuoya ibinda ria mieri 6 kurika ni ukunyibia gikiro kia ikuũ cia ciana ngenge riri bururi na thĩ yothe irang'ang'ana gwikurukia macira ma ikuũ cia ciana ngenge. We are not only doing this in Makwa. Mpesa Foundation is actually supporting healthcare within the 47 counties of Kenya. So this is just one of our projects within Mpesa Foundation. Thegia na wodi ino iria yakitwo ni kiungano kia Mpesa Foundation atongoria makio mugite mekuthie thutha-ini ucio makiongagirira mwako uyu o kabora kabora. Twakenio muno ni governor, our deputy governor ni undu wa guturehera Matanĩti guku na tukuhoka ni guteithia atumia itu na tukuongerera ciana na thari. Kuma ria thibitari no yokire ni turona riu airitu aitu ni marakigia twana. Atumia anake aitu ndo ithu turi akuru ringi ni marathinika muno ni kuthie thabari nene na nurona barabara ti njega riu makuo ringi makahero ciana barabara. Ibinda-ini riri aikari a Makwa mathiaga kwamũkĩra ũtungata wa kubeo ciana thibitari-ini ya igegania na Gatundu makiuga riu mari na mwĩboko ati ũgima wao wa mwĩrĩ ni ũkũgacĩra na makiria kuona ni mareteirwo ũtungata abakubi na muciĩ. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.